Theophilus TV Murata wa Ngai. Athesalonike wa mbere 5:16 nginya 18. Kenagai hĩndĩ ciothe, hoyagai mũtetigithĩria. Cokagĩriai Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe, nĩgũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Wĩtigarĩire wĩ kũu matu-inĩ. Na nĩkĩo tarĩki 1 mweri wa 7 tũrakũnyita ũgeni kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, kũrĩa tũgakorwo na mahoya maitũ o mweri-inĩ mo monthly prayers kuma thaa 2 cia rũcinĩ. Nĩ tũgakorwo tũgĩcokia ngatho mũtugi ndagũcokeria ngatho kĩgongona kĩa matu-inĩ gũthaithanĩra bũrũri marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya arĩa maratwĩra TV andũ kuohorithio na kũruta magetha maitũ kũrĩ Jehova. Tũtongoretio nĩ Bishop John Gĩthĩrĩ na Reverend Rachel Wakuria. Ririkana nĩ wa gatano ka mbere ka mweri wa 7 mwena wa Gomongo, kanitha-inĩ wa Theophilus Church nĩ mũnyite ũgeni. Ĩno nĩ Theophilus TV Murata wa Ngai.
kwambo atumwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba rĩturwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Anderea ohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mayo ahorirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba tomagũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Rufayo ahorirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo na thoo momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Boyanga
Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega rucini ni rucini kana hwaini wa muthenya wa umuthi. Ngai witu ni agutindia wega na atinda kumenyereire na thayo wake. Ni ndi mwega muno na ndi na thayo wa Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, na ngakenio ni wega wa Ngai, na ngaikara ndihokete Ngai uyu, na ngaikara njetereire muru wa Ngai uyu wi iguru muno, uria thamaki wake ndugucenjia ona kana ugaruruke, uria hinya wake ndungigananio na hinya wa thĩ ĩno, ona ndungigerekanio. Mwathani arogocwo. We watinda atia haria watinda, na ni umenyereirwo ni hinya na uge wa Ngai. Mwathani arogocwo muno. Watinda wĩra-inĩ, watinda biacara-inĩ, na nĩ ũĩ ti wega gũtindaga ũguo hatarĩ ũndũ wĩkĩte. Ona wakorwo ndũrĩ ũndũ ũreka rĩ, make sure nĩ wahura metha gwaku nyũmba. Bwana asifiwe sana. Kana nĩ wahura iratũ, ndũgaikare ũguo, ndũkahane ta ithuĩ athuri. Bwana asifiwe sana. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ, ngakenio nĩ Ngai nĩ kũnjĩhokera kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, Theophilus Church, na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũhe ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, tũkorwo tũrĩ hamwe nawe ũrĩ o harĩa ũrĩ na ũkaigua ũiganĩire. Nĩ njiguaga njiganĩire nĩwe, nĩ njiguaga ngenetio nĩwe, na nĩ njiguaga ngoro yakwa ona ĩkĩrirĩria gũkuona ndamona. Mwathani arogocwo mũno. Ngai amũrathime na mwĩke wega inyuothe nĩ tondũ mwĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe watanga meciria makwa, na nĩ harĩ ũndũ ũmwe wagegia ngoro yakwa. Mwathani arogocwo mũno. Ngĩciria ũhoro wa Jesu Kristo kũgĩra kanitha, na nĩ harĩ mũndũ twaria nake mũno. Bwana asifiwe sana. Na twacĩa mũno ũhoro wa gũka kwa Jesu Kristo. Anjĩra gũtironeka na gũtirataũkĩka, no ndekũnjĩraga akĩhũra gũka kwa Mwathani nĩ tũrikagĩra rĩngĩ andũ arĩa Ngai akoragwo ahete, na nĩ wega gũceaga kiugo. Anjĩra Bishop, gũka kwa Mwathani gũtironekana ona gũtirataũkĩka, na ndiũĩ ũkwĩra andũ aya atĩa. Mwathani arogocwo. Ahũthĩra ciugo nditũ mũno, gũtironeka ona hanini, no nĩ kiugo kĩhũthũ, ona gũtirataũkĩka, tondũ andũ no kũrĩa mararĩa, andũ no kũnyua maranyua, andũ no kwĩhumba marehumba, andũ no cia ngoroba maraka na maũndũ marĩa mangĩ, tondũ matirataũkwo nĩ ũhoro wa gũka kwa Mwathani. Na anjĩra na ndiroiga gũtigakwo na gũtigekwo maũndũ macio, no matirekwo nĩ andũ me thĩinĩ wa Mwathani. Anjĩra o ũrĩa kũrakĩa noguo andũ marathiĩ marigĩtwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Anjĩra gũkena na kũrathimwo nĩwe ũrataũkwo atĩ gũka kwa Mwathani Jesu Kristo kwĩ hakuhĩ, na nĩ ũratũmenyithia na ũkamenyithia ndũrĩrĩ. Ndaigua nĩ kiugo kĩaritũha mũno na kĩa thiũrũra meciria makwa kũraihu mũno. Gũtironeka gũgĩũka. Ngai Mwathani arogocwo. Anjĩra andũ mareciria nĩ mwago, andũ mareciria nĩ fashion, andũ mareciria nĩ ũgĩ, nĩ ũmenyo, no nĩ tondũ gũtirataũkĩka. No coka akĩnjĩra no nĩ mũndũ wĩrigĩtwo. Bwana asifiwe sana. Ndũkae kwĩrigwo, wage gũtaũkwo nĩ gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ndũkage gũtaũkwo na ndũkage kũmenya na ndũkage gũtaũkĩrwo nĩ Jesu arĩ hakuhĩ kũgĩra kanitha. Bwana asifiwe sana. Na kiugo kĩu nĩ gĩathiũrũra meciria makwa mũno. Nĩ gũtaũkwo tũtarataũkwo. Nĩkĩo no kũrĩa tũrarĩa tũkĩnyuaga,
nikio no waganu urathio kiongererekaga mwathani rogoco nikio no uragani urathio kiongererekaga tondu ni matirataukwo nikio no uhoi wa mihianano urathio kiongererekaga tondu andu matiramenya na matirataukwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotuiguĩrĩra tha. Nĩngwenda tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Na no ngũkwĩra rĩngĩ wĩtaũkwo na wĩmenye tondũ nĩ wĩrigĩtwo. Nĩ wĩrigĩtwo. Itanjĩragia atĩrĩrĩ, mũndũ athekagio nĩkĩ? Nĩ gĩkeno. Mũndũ arĩragio nĩkĩ? Nĩ ruo. Na he handũ thire na ndakenio nĩ ũtugi wa Ngai mũno. Nyingĩrire ũguo. Na ndirĩ mũingaingĩri mũno. Atuma na mwanake my cousin. Ajira tane tuingire haha ndore kanyamu ndirenda. Na twaingira haria tuingirire ndakena. Na ndakena maundu maria ngũkĩendaga kuona. No tũgĩcokana tũgĩtigana nĩ harĩ ũndũ ũmwe watanga ngoro yakwa mũno. Tũgĩtigana harĩa ndagerera kĩrĩa ndona. Ndera Ngai iguĩrĩra thĩ tha. Iguĩrĩra anake tha. Iguĩrĩra airĩtu tha. Iguĩrĩra aciari tha. Maundu maria me njĩra-inĩ ũgĩthiĩ na bara nĩ maritũ. Maundu maria me mĩkawa-inĩ nĩ maritũ. Kĩtambe tũkinye icio hau no nĩ kũritũ na andũ rĩu nĩ mathirĩtwo nĩ thoni. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya Ngai. Tũtirataũkwo ti itherũ nĩ gũka gwaku. Ona tũtiremenya. No tondũ wĩ Ngai, tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, waganu ũrĩa ũrĩ kuo nĩ ũkĩrĩte njano. Tondũ nĩ ũrĩ tha, tũiguĩrĩre tha. Nĩ tũgomanĩte haha kĩgongona-inĩ gĩkĩ na athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Anake aitũ nĩ magĩte thithi. Airĩtu aitũ nĩ magĩte thithi. Aciari aitũ nĩ magĩte thithi wa maũndũ. No we tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, we wĩ Ngai. We nĩ ũrĩ ũhoti mũnene na nĩ ũhotithagia andũ aku gwĩka maũndũ manene. Ti itherũ we wĩ Ngai. Ihoya rĩakwa rũciinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũtũhonokie tu no tũthare ũtukũ ũyũ, no tũtigithũkanie na waganu wothe ũrĩa ũrĩ thĩ ĩno. Ũtũtigithũkanie na mbara ciothe iria irĩ thĩ ĩno. Ũtũtigithũkanie na mĩtugo ya ũndũire, mĩkĩre ya maũndũ iria ĩtarakũgocithia Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ngai he ciugo iria ciumanĩte na kũrĩ cia gũtũma andũ aya matige kuona arĩ o ũndũ wa kawaida. Mone ti itherũ gũka gwaku nĩ gũkuhĩrĩirie. Gũtirĩ ũndũ ũtigarĩrĩire, maũndũ mothe nĩ marĩku. Nĩ metha
ya daimono weraro no tutirataũkwo, nĩ iruga rĩa Saitani rĩraharĩrĩrio no tũtirataũkwo. Ngai tũiguĩrĩre tha, Ngai tũhotanĩre. Ngai nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhotani mũingĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngĩambĩrĩria ũtungata ũyũ Mwathani ambanĩrĩrie hamwe naniĩ, nĩ tondũ nĩ ruo rũnene na maithori maingĩ, na nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũrekaga tuone maũndũ mamwe na tũigue nĩgetha tũtaũkwo. Nĩ thengiũ Ngai. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro ĩno yakwa na meciria makwa, thamakĩra kĩgongona gĩkĩ arĩwe, na gĩtirĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, kĩ moko-inĩ maku, we Ngai wa igũrũ, we mũrĩithi mwega. Ũtungata ũrĩa ngũtungata mũthenya wa ũmũthĩ nĩ waku, reke ũkũgocithie na ũgũteithie. Na arĩa mekũigua na megũthikĩrĩria na mekwĩrorera nĩ aku Jehova, mahe gũtaũkwo na kwĩmenya, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mutumia ono
nĩ mũmaraya. Jesũ amenya ũguo, ũkĩarĩrĩria mũtumia okĩra agĩkũrora, akĩmenya we wĩ mwarĩrĩria. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria rĩo makwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria rĩo makwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria rĩo makwĩhokete. Mũrũ wa Ngai oigire andũ arĩa a mũhĩrĩga wake nĩ arĩa maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha, mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire, muoyo ũrĩa ũtagathira, na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai eranĩire muoyo wa ma, gĩkĩo kĩheo gĩake, kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro, ahehenjaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene, agake njerũ. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Theophilas TV, mũrata wa Ngai.
Athesalonike wa mbere 5:16 nginya 18. Kenagai hindi ciothe, hoyagai mutegutigithiria. Cokagiriai Ngai ngatho maundu-ini mothe, ni gukorwo uguo niguo Ngai endaga hari inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Wĩtigarĩire wĩ kũu matu-inĩ. Na nĩkĩo tarĩki 1 mweri wa 7 tũrakũnyita ũgeni kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, kũrĩa tũgakorwo na mahoya maitũ ma o mweri-inĩ mo monthly prayers kuma thaa 2 cia rũcinĩ. Nĩ tũgakorwo tũgĩcokia ngatho Ngai nĩ tondũ wĩ mũtugi, ndagũcokeria ngatho kĩgongona kĩa matu-inĩ. gũthaithanĩra bũrũri marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya arĩa maratwĩrorera Theophilus TV, andũ kuohorithio na kũruta magetha maitũ kũrĩ Jehova. Tũtongoretio nĩ Bishop John Gĩthĩrĩ na Reverend Rachel Wakuria. Ririkana nĩ wa gatano ka mbere ka mweri wa 7 mwena wa Ngomongo, kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Wĩ mũnyite ũgeni. Bwana asifiwe sana. Haria tukinyite na haria turorete, riria wiyathi wa rwagirwo bururi uyu, nie ndiari kuo, no ni kuigua njiguaga. Kwari mwena wa Gati, kwari mwena wa Mau Mau, na kwari mwena wa Imaramari. Gwakoragwo na Imaramari, ati kiu ni Kimaramari. Na Kimaramari no gĩtimakaga. Gati na Mau Mau rĩ, ithe to ciakĩrĩ kuo. Na no kũrĩ andũ njigua metagwo Tũkũnia. Na kũigua niĩ ndiarĩ kuo. Na nĩ kũrĩ andũ mathitangaga arĩa angĩ, na makamaneana moko-inĩ ma thũngũ. Nĩngũtuĩria kĩrĩra kĩu wega, na ndigũgĩtuĩria kũrĩ ciama iria ciĩtuaga nĩ irĩra iraheana. Ngũthoma mabuku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha, ũguo hatikagĩa athuri mekwarahũka atĩ gũka kũheana kĩrĩra gũkũ. Aca, tũheo kĩrĩra kĩa Biblia. Thĩ harĩa ĩkinyĩte, andũ nĩ mekwambĩrĩria gũthigana arĩa angĩ. Andũ nĩ mekwambĩrĩria gũthigana arĩa angĩ. Na nĩ kũrĩ ũrotanagwo. Nĩwona kũrĩa andũ arĩa matithecetwo vaccine, thiĩi mũmomokere. Nĩmuona kũrĩa andũ arĩa matwarĩre gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩ a mwena witũ. Nĩmuona gũkũ nĩkuo andũ maraherithĩrio. Amen. Nĩwona arata aitũ, arata aitũ ti athece. Niĩ ndĩroiga andũ mathecwo kana mage gũthecwo, no mũndũ wĩna matũ ma kũigua nĩ aigue. Nĩwona arĩa mũtikamatwarĩre nginya nyeni cia kũrĩa, ona mbembe cia gũthĩithia mũtu mũtikamatwarĩre, matiĩkĩrĩtwo ruoro. Mbere ya thĩ ritũhe, andũ mekwamba kwĩyendia na kwendia andũ arĩa angĩ. Ũyũ ndũkamũhe wĩra ũyũ, tondũ ti witũ. Ũyũ ndũkamwandĩke, tondũ nĩ mũregani. Na rĩkorwo Ngai atũhe gũtaũkwo na kwĩmenya.
nĩ wona mũirĩtu ũyũ ndũkamũhe ona maĩ ma kũnyua. Nĩ wona mũthuri ũyũ aroiga atĩrĩrĩ, ndekuorwo ruoro rwa ngoma. Ũguo mũmwĩhũge mũno, ũyũ ti witũ ũyũ nĩwe ũkũgiria itũra rĩrĩ tũrĩe na tũnyue. Ũyũ nĩwe ũkũgiria itũra rĩrĩ ithuĩ tũreherwo mũsaada wa mũcere na mbembe na mboco. Na rĩrĩa ngwĩciragia ũhoro ũcio nĩ ũkũnditũhagĩra mũno. Thitango na thitangano nĩ ikũingĩha, na nĩ kuongerereka ikuongerereka. Mwathani arogocwo. Kũnyararana nĩ gũkuongerereka, athiganani nĩ mekuongerereka, akinyi ũhoro nĩ mekuongerereka. Mwathani arogocwo. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngenagio nĩ Ngai. Mũndũ gwĩtwo Elijah athire akĩra andũ, niĩ nĩ ndathiĩ na ngacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai, nĩ ndoimagara. Na gĩtũmi kĩa maũndũ maya nĩ gũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka 3 na mĩeri 6. Ngai akĩoera, haha nĩho ndĩrenda ũnyite, Ngai akĩoera ndungata yake agĩthiĩ akĩmĩhitha. O mabũrũri-inĩ macio mũrĩ nĩ mũkũhithwo nĩ Jehova. Ngai ũyũ weyoeire Elijah ndakuĩte, nĩ Elijah wakuire, nĩ Elijah ũtatũraga, no Ngai e muoyo. Nĩ mũkwĩhithĩrwo nĩ Ngai, nĩ tũkwĩhithĩrwo nĩ Ngai. Na nĩ wega kwaria ũhoro ũrĩa wĩho, tondũ nĩ ũhoro mũritũ. Nĩ tũkwĩyoerwo nĩ Ngai na tũhithwo nĩ Ngai. Na mũtiĩkua na tũtiĩkua ihinda rĩtarĩ ikinyu. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai arotũiguĩrĩra tha na Ngai arotũhitha. Ngai arotũhotanĩra na Ngai arotũtigithũkania na andũ. Gĩthaka kĩrĩa Ngai ekuona nĩ twagĩrĩire kũingĩra kĩo, atũingĩrie kĩo. Nĩwe wathurire Elijah gĩthaka-inĩ kĩrĩa egũthiĩ, nĩwe wamuonirie karũĩ-inĩ karĩa egũthiĩ, nĩwe wamũthurire tũmaĩ tũrĩa arĩnyuaga. Ngai ũyũ ndanogetio nĩwe, Ngai ũyũ ndanogetio nĩ niĩ. Ngai nĩ ekũndeithagia ũhoro wa andũ kwambĩrĩria kũrutũrũrwo ciũngano-inĩ na makanitha-inĩ magĩtagio certificate ya vaccine. Na tũtiĩthiũrũrũkia mĩeri 6, ũndũ ũcio ũtakinyanĩire. Mũgoka mũgakorwo nginya mathiko-inĩ, mũgoka mũgakorwo nginya ũhiki-inĩ, mũgoka mũgakorwo nginya kũndũ kwĩna andũ aingĩ. Ona mohiki-inĩ rĩu mũrĩthiaga na kandi. Haleluya. Mathiko ma andũ anyu nĩ ũrĩgiragio gũthiĩ. Nĩ atĩa gĩthiri ũroiga? Nĩ ũraigua ta ndĩratondoira? Mwathani arogocwo. Ithuĩ ndũranjigua wega?
tandika handu ona tutithiururukia kimera tondu thamaki wa nduma wihikite kwihika. Uthamaki wa nduma utengeranitie no thamaki wa utheri muno. Mwathani arogocwo. Na riu ni ihinda ria mundu aikare ekuraine na aikare emenyete na aikare ataukitwo ni Ngai uria arari uhoro wake. Mabũrũri maria muri ni mugũcokio guku kwanyu na hinya na maandiko macio ni ndamuthomeire tukiambiriria online thiini wa ibuku ria Ezekiel. No hari ndu murangenia muticokio na hinya moko matheri. Hena karũĩ ga Keruthi karia Ngai ahithiire andu ayake. Na hena chance yohetwo ni Ngai niguo turarire na mwarĩ wa ithe witũ ũmwe mihuthire wega uria yagireire. Bwana asifiwe sana. Nimoi tarekei tutigage kwenda maundu maria magutukenia matu. Nimukurathimwo. Amen. Tarekei tumwire na ndimwire nie kenjige kuga tu ndimwire maundu maria matari hindi mategukinya na maria matari hindi mutekuona na maria utangiambararia moko ati umahingithie to ni urathi. Mwathani arogocwo. Ndugakue ngoro, rugama na Mwathani Ngai waku. Rugama na Mwathani Ngai waku. Rugama na Ngai uyu tondu ni ekurugama nawe. Mwathani arogocwo. Ruhuho rutimenyekaga kuria rwambagiriria na kuria rurikagira. Ti kindu nginyito na ti kindu ngihingiriria. Uguo ruhuho rwambiriria ni rwambiriria rutigagirira ni rwarikia wira waruo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Matuko maya nimo Mwathani witu oigire magakorwo na thina na kĩeha na maithori murata kuhĩrĩria wĩrirĩre Mwathani nigetha kũhonokie. Mwathani witu oigire atĩ kwĩ hĩndĩ ĩgoka andũ othe mamenane na magĩe ũhoro wa ma. Murata kuhĩrĩria wĩrirĩre Mwathani nigetha kũhonokie. Ona hĩndĩ ya Nuhu andũ nĩ mathaithirwo merirĩre Jehova othe nĩ maninirwo. Murata kuhĩrĩria wĩrirĩre Mwathani nigetha kũhonokie. Mwathani witu oigire atĩ kwĩ hĩndĩ ĩgoka andũ othe mamenane na magĩe ũhoro wa ma. Murata kuhĩrĩria wĩrirĩre Mwathani nigetha kũhonokie. Nĩ ihinda rĩa kwĩrirĩra Mwathani nigetha atũhonokie na atũhithe na atũmenyerere na Ngai tũrũĩ twake tũtiĩhũa. Tondu ni kuri andu turui twao tukuhuithio kia hinya matũra-inĩ maria mari mabũrũri-inĩ maria mari no ndugakue ngoro we wi muhithe ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni Jesu wanyitagwo ti arutwo manyitagwo. Ihinda ria kwamba ria Jesu ria kinya. Ni Jesu wacaragio ti arutwo macaragio o macarithio ihinda riao. Ona korwo ni morire o no na witikie ti Jesu ti arutwo macaragio. Ona Petro akana Jesu gatatu ari o thiini wao no kumuorota mamuorotaga makehera makoiga nigetha ũrathi ũhinge wa gũkana Jesu maita matatu. Megũgũcaria no matiekuona na matiegũtaũkwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
megũgũcaria no matiĩkuona na matiĩkũmenya tondũ wĩ mũhithe nĩ Ngai ũyũ. Ũrĩthiũrũkanaga nao. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Nĩ Athesalonike 2, 2 Thessalonians, Athesalonike wa kerĩ, twambĩrĩria harĩ 13. Nĩ ngũkũhĩtithĩtie nĩ hakiri ciuma Athesalonike 1, no harĩa ndĩrenda tũthome nĩ Athesalonike wa kerĩ 13. 2 Thessalonians chapter 2 verse 13. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũcokagĩria Ngai ngatho hingo ciothe nĩ ũndũ wanyu, inyuĩ ariũ a ithe witũ mwendetwo nĩ Mwathani. Inyuĩ ariũ a ithe witũ mwendetwo nĩ Mwathani, nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai amũthurire kuma o kĩambĩrĩria nĩguo mũtuĩke andũ a kũhonokio. Hau nĩ wanyita, mũtuĩke andũ a kũhonokio nĩ ũndũ wa gũtherio nĩ Roho ona gwĩtĩkia ũhoro wa ma. Bwana asifiwe sana. Gĩkĩ nĩkĩo gĩgũtũma tũhonoke. Gĩkĩ nĩkĩo gĩgũtũthara mĩbango yothe ĩrĩa Saitani arabanga na andũ ake. Ũyũ nĩ kanitha wa Thessalonike waragĩrio nĩ Paulo. Naragĩria marĩ Paulo na Silvano na Timotheo na nĩ kamarũa mandĩkĩire kanitha ũyũ. Mwathani arogocwo. Marĩ marũa. Raini ĩno ta mĩandĩke ngoro-inĩ yaku. No rĩandĩke arĩ irũa rĩega na ndemwa nene na capital letter, ariũ na arĩ ithe witũ. No rĩrĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũcokagĩria Ngai ngatho hingo ciothe nĩ ũndũ wanyu, inyuĩ ariũ a ithe witũ mwendetwo nĩ Mwathani. Inyuĩ we nĩ wendetwo nĩ Mwathani. Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai amũthurire. Ũguo nĩ Ngai ũgũthurĩte. Ona gũkorwo wĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩ Ngai ũgũthurĩte. Nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai amũthurire kuma o kĩambĩrĩria nĩguo mũtuĩke andũ a kũhonokio. Ũguo we ũraigua na matũ maku wĩ mũndũ wa kũhonokio ũũru-inĩ ũrĩa wothe wathĩrĩirio thĩ. Wĩ mũndũ wa kũhonokio ũgwati-inĩ o wothe ũrĩa ũrĩ kuo. Ndũkae gwĩtigĩra. Ndũkae gwĩtigĩra ngati cia mahinda maya cia kĩroho. Ndũkae gwĩtigĩra mau cia mahinda maya cia ma kĩroho. Bwana asifiwe sana. Ndũkae gwĩtigĩra. Nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai amũthurire kuma o kĩambĩrĩria nĩguo mũtuĩke andũ a kũhonokio nĩ ũndũ wa gũtherio nĩ Roho. Tondũ wĩ mũtherie nĩ Roho mũtheru wa Ngai na nĩ ũiguĩte kiugo kĩa Ngai na nĩ gũthurwo ũthurĩtwo kĩambĩrĩria-inĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai witũ nĩwe ũgũkũhonokia. Na twathoma hau kĩanda nĩ ũkũigua. Ngai witũ nĩwe ũgũkũhonokia. Na Ngai witũ nĩwe ũgũtharania. Ngai nĩwe ũkũhonokia. Na Ngai nĩwe ũgũthara. Egũthara arĩa marĩ ake nĩ tondũ nĩ Ngai. Ti mũhũhũto. Ngai nĩ egũkũhonokia. Wĩ hau ũrĩ gatagatĩ-inĩ ga thũ ciaku.
we hau uri gatagata-ini ka andu aria makurigicĩirie matakwendagira wega na aria mekuonanĩrĩria gwaku na documents ciaku ciothe, menya Ngai nĩ egũkũhonokia na nĩ ũgwĩtĩkia Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na oho no kũrĩ ingĩ mekũgarũrũka nĩ tondũ wa ng'aragu, no kũrĩ ingĩ mekũingĩrio gĩterenge-inĩ nĩ tondũ wa hũta. Mwathani arogocwo. Nĩ tũraragia na mwarĩ wa ithe witũ Spora ira, na ndĩrakena mũno na ndĩrera Ngai nĩ thengio, tondũ nĩ kũrĩ na andũ Ngai arekete mohĩgĩrĩre maũndũ-inĩ. Ng'aragu ĩrĩa yerĩtwo na mbara ĩrĩa yerĩtwo ĩgakorwo itũra rĩa Magidoni ĩkwamba kũhũra mwĩrĩ ũyũ. Ng'aragu nĩyo ĩkwamba kũneneha, thĩna wa gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩguo ũkwamba kũingĩha, ng'aragu ĩgĩcoka gũka. Mwandĩki wa ibuku rĩa Isaia akiuga nĩkĩeha ndaiguire, ndaririkana werũ kũrĩa kĩanda-inĩ kĩa Magidoni, ndona ũrĩa kũrũrĩte na ũrĩa gũthũkĩte. Ngai arotũteithia, kau no tũrĩkĩaria. Tareke tũcokere kamũrĩ-inĩ ga 13 nĩgetha thome nyitithanĩtie gothe ndĩkie. No rĩrĩ, nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũcokagĩria Ngai ngatho hingo ciothe nĩ ũndũ wanyu. Inyuĩ ariũ a ithe witũ mwendetwo nĩ Mwathani. Nĩ waigua nĩ mwendetwo nĩ Mwathani? Nĩ waigua nĩ wendetwo nĩ Ngai? Nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai amũthurire kuma o kĩambĩrĩria nĩguo mũtuĩke andũ a kũhonokio nĩ ũndũ wa gũtherio nĩ Roho, ona gwĩtĩkia ũhoro wa ma. Wetĩkia ũhoro ũyũ wa ma nĩguo gũkũhonokia. Tathikĩrĩria kamũra-inĩ ka 14, 2 Thessalonians chapter 2 verse 14. Naguo ũhonokio ũcio nĩguo amwĩtĩire na ũndũ wa ũhoro ũrĩa mwega twamũhunjĩirie, nĩgetha mũkagĩe na riri wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Mũkũgĩa na riri, tũkũgĩa na riri wa Mwathani witũ Jesu Kristo, tondũ ũhonokio ũrĩa twĩtĩirwo nĩ twamũkĩire. Athesalonike metirwo ũhonokio nĩ Silvano na Paulo na Timotheo nĩ mawamũkĩrire, na mawamũkĩra makĩgĩa na riri wa Mwathani, riri wa ũhonokio. Ũguo gatagatĩ-inĩ rĩa kariũa rĩothe rĩkwara rĩa ũru, riri wa Ngai ũgũkorwo rĩ igũrũ ritũ. Gatagatĩ-inĩ ka riũa rĩothe rĩgũkwarĩra rĩa ũru rĩkwerekeire, riri wa Ngai ũgũkorwo rĩ igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tondũ twĩ matukũ-inĩ ma ũgwati, tondũ twĩ matukũ-inĩ ma ũru. Ũru wothe ũgwathĩrĩrio na kũrĩ we, igũrũ nĩ rĩgũkũhumba riri warĩo, tondũ nĩ gũthurwo thurĩtwo, ũgetĩkia kiugo gĩkĩ, ũkahonokio na ũkamũrwo, na ũgetĩkĩra ũhonokio ũyũ. Mwathani arogocwo. No koimbũra na ũkaria ũhoro ũrĩa mwega, tondũ nĩ warĩtie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, atĩ Ngai amũthurire kuma o kĩambĩrĩria. Tamaka wĩ mũthure nĩ Ngai, wĩ mũthure nĩ Ngai, ndũkae kwĩira, ndũkae kwĩira, tondũ wĩ mũthure nĩ Ngai, wĩ mwamũre nĩ Ngai. Igua mũgambo wa Ngai, tondũ wĩ mũthure nĩ Ngai. Niĩ na niĩ ndĩ mũthure nĩ Ngai. Reke njigue na njathĩkĩre ũhoro ũrĩa wa ma, ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũgũcenjia ona kana ũgarũrũke. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩguo mũtuĩke andũ a kũhonokio. Nĩkĩ gĩkĩ mũrahonokio? Mũrahonokio mehia-inĩ,
muhonokio thina-ini uria uri kuo, muhonokio gwati-ini uria uri kuo, tuhonokio thina-ini, tuhonokio gwati-ini uria uri kuo, tuhonokio waganu-ini, tondu twithurire horo mwega. Gwithurira Ngai tu, kuga Jesu ni wa mwena waku, riri wa Ngai ugukorwo ri iguru riaku. Bwana asifiwe sana. Kumbura na kuga Jesu ni mwathani. Ngai arotuhotanira ariu na ari ithe witu. Mutuike andu a kuhonokio. Ithuĩ rekei tutuike andu a kuhonokio na tutuike andu a gutherio ni roho. Tutuike andu a gutherio ni roho mutheru wa Ngai ariu na ari ithe witu. Tuika mundu wa gutherio ni roho mutheru. Bwana asifiwe sana. Tuika mundu wa gutherio ni roho wa Ngai. No tuike mundu wa gwitikia uhoro uria wi wa ma. Utige gwitikia matuhuhu. Uguo niguo kiugo kia Ngai kiroiga. Tuika mundu wa gwitikia uhoro wa ma. No tuike mundu wa gutherio ni roho mutheru wa Ngai. Riri na hinya wa Ngai ni igukuonekanira wi hari uri. Bwana asifiwe sana. Ngai arotuiguirira tha na Ngai witu arotuhotanira. Tareke tuigire kamuraini ka 14. 2 Thessalonians 14 tucokere ringi. Naguo uhonokio ucio niguo amwiteire. Ni uhonokio munene, muhonokio kioho-ini, ruo-ini rwa mwaki wa tene na tene, Jehanamu. Naguo uhonokio ucio niguo amwiteire, na undu wa uhoro uria mwega twamuhunjiirie, nigetha mukagie na riri wa mwathani witu Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Hau ni tuguthika hora. Naguo uhonokio ucio niguo twitiirwo. Naguo uhonokio twitiirwo atia? Na undu wa roho, na undu wa uhoro uria mwega. Na undu wa uhoro uria mwega. Ariu na ari ithe witu. Kwi makambuni no ndu ucio ni ndiwiciritie muno. Ai na ndiĩ kana nĩ tũkũnyitana. Mĩaka ĩngĩ matukũ mangĩ megũka, gũgĩcokio ritani, gũkĩrĩhwo magoti, kũrĩ magoti matarĩ amũkagĩrwo, tondu kwina document utari na kuri na kiriko tahingitie gia Saitani na unjigue na unyite. Na wira Saitani ni ageretie kuhuthiria andu ake wira muno, no ni muritu. Horo no age gutaukika wega ni mundu wina mwiri na thakame, tondu kambuni nicio ikwendia andu muno na nicio ikuruturura andu muno, na ndamuhete uhoro ucio ringi ngimwira andu anene makienda kwiganithia mekwiganithia na inyui, makienda kuonia atongoria ao ni mararuta wira mekuonania na inyui na mekuonania na ithui, na ithuĩ ona twakinyia riboti haria yagĩrĩire kiria tugwĩtio tuneane kĩani tuneane. Ithuĩ anene ona metio thakame yanyu merwo mamineane no mekũneana nigetha kambuni irũgame. Nigetha kambuni irũgame, wetio thakame ya airĩtu no gũkũneana, wetio thakame ya anake no gũkũneana. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie. Nĩ kũharaganu
na nĩ wega wĩmenye na wĩtaũkwo. Tũgwĩka atĩa na ũndũ wa ũhoro ũrĩa mwega twamũhunjĩirie nĩgetha mũkagĩe na riri wa Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩgetha tũkagĩe na riri wa Mwathani witũ Jesu Kristo. He rwĩmbo ndĩciragia ũhoro waruo rĩmwe, kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nokĩo gĩkamũtongoria, gĩetĩkĩrwo muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Mwathani arogocwo mũno. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na ihiga, na kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nĩkĩo gĩkamũtongoria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Riri wa Mwathani ũkuonekana gatagatĩ-inĩ ka mathĩna marĩa andũ megũkorwo me thĩinĩ wamo. We ũkagĩa na riri wa Ngai rĩrĩa kwĩna thĩna, ũkagĩa na riri wa Mwathani rĩrĩa andũ marĩ na ruo, ũkagĩa na riri wa Mwathani rĩrĩa andũ mahatĩrĩirio tondũ wa gwĩtĩkia ũhoro ũrĩa mwega ũyũ waiguire na matũ maku. Mwathani arogocwo. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 15 ũigue. Tondũ ũcio ariũ a ithe witũ ikaragai mũrũmĩte na mũkĩrũmagia irĩra o iria mwarutirwo na kanua. Nĩ kũrĩ irĩra mwarutĩtwo na kanua. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ maũndũ mũiguĩte na kanua gaka, na nĩ kũrĩ irĩra ingĩ mũiguĩte nĩ ũndũ wa kwandĩkĩrwo marũa. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ kĩrĩra ũiguĩte na kanua gĩgakũmakia, gĩgakũhingũra maitho, na nĩ kũrĩ kĩrĩra kĩrĩa kĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Ngai. Nĩ kũrĩ marũa marĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Ngai. Tondũ ũcio ariũ a ithe witũ ikaragai mũrũmĩte na mũkĩrũmagia irĩra iria tũmũrutĩte na iria ngũthomithĩtie, ikara ũkĩrũmĩtie kĩrĩra kĩu. Ikara ũrũmĩtie kĩrĩra kĩu. Mwathani arogocwo. Na gĩtikae kũriganĩra. Hallelujah. Nĩ kĩrĩra kĩrĩkũ gĩgũkenetie na gĩgakũgegia mũno? Nĩ kĩrĩra kĩrĩkũ gĩkũmakĩtie gĩgatũma wĩrirĩrie Ngai mũno? Githĩ gũtirĩ kĩrĩra kĩrĩa ngũhete na kanua? Nĩ maandĩko. Githĩ gũtirĩ kĩrĩra kĩrĩa ngũhete ũkahingũka meciria? Kĩrĩra kĩu ndũgĩkĩrũmie. Na ndũkananyarare kĩrĩra kĩu. Ndũkanakĩire. Kĩrĩra gĩkĩ ona kĩaya gũkorwo nĩkĩo gĩtariganagĩra. Nĩ ũkũigua mũndũ agĩkwĩra twerirwo na nona. Bwana asifiwe sana. Twarutirwo ũndũ mũna na mũna. Na ũndũ ũcio nĩ watũmire tũkene mũno, no tũgĩtaũkwo nĩ Ngai mũno. Gĩkoragwo arĩ kĩrĩra. Na nĩ kĩrĩra kiumaga kanua-inĩ ka mũndũ wa Ngai. Paulo nĩ akoragwo na irĩra iria heanaga gũkũ Athesalonike. Na nĩkĩo gĩtũmaga ũkore kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai gĩkiuga ona maũndũ mangĩ marĩa Daudi ekire matiandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩrĩ. Maũndũ maingĩ marĩa mekirwo matiandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩrĩ. Kĩrĩra nakĩo gĩa kuma kanua-inĩ ka mũndũ wa Ngai kĩheanagwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Na nĩ ciugo cia ũũgĩ. Nĩ ciugo cia ũmenyo. Tondũ ũngĩarĩria andũ a Ngai matũhũhũ. Na ndũngĩruma andũ aya Ngai. Marĩria kĩrathimo no marĩria wega, merathimĩrwo nĩ Ngai ithe. Mwathani arogocwo. Ndũngĩananga meciria mao na njĩra ya kũmageka na kũmaruma. Bwana asifiwe sana.
nĩ kwarĩria meciria maya na kĩrĩra gĩa kanua moima na gĩko magathera, moima na ruo rũu rũgathera. Nĩ kwarĩria ngoro ĩno ũnengeretwo nĩ Ngai na kĩrĩra gĩa kanua. Ngoro ĩno ĩkũinamanĩte ĩkainamũka na ĩkahota gũthiĩ rũgendo. Mwathani arogocwo. Icio nĩcio irĩra cia watho wa Ngai wa kũrũmĩrĩrwo. Nĩ kĩrĩra gĩtariganagĩra. Ona angĩũkoraga nĩ ma screenshot magũtũmĩra kaũndũ woigĩte atĩ kaũndũ gaka nĩko ngwĩciragia, kaũndũ gaka nĩ kangenetie mũno. Na nĩ kĩrĩra gĩtũmaga mũndũ atuĩke motivated wĩra-inĩ wa Ngai na kiugo-inĩ kĩa Ngai. No nĩ kũrĩ angĩ matangĩteithĩka nĩ irĩra ici, tondũ moragia ĩkwa nĩ niĩ nyuma hau. Ndakwĩra injiri ĩrĩa ingĩarekia nĩ ũyahunjia nĩ marĩ kĩrĩa kĩu mahana matereba. Nĩ na matereba bara-inĩ mang'ang'anĩte lori na matatũ mateng'eranĩtie. Ona hunjia nĩ manyitagwo nĩ roho ũcio wa matereba. Ai, rĩu gĩthire nĩ akĩhunjia ũndũ ĩkorwo nĩ niĩ ndĩkĩrĩ harĩa. Oye, mũngĩokĩra na itĩ. Rĩu nĩ atĩ aroiga nĩ kũrĩ ahunjia matangĩgũthikĩrĩria. Ndũgeciĩte tondũ nĩ mũhunjia atĩ nĩ ũgũthikĩrĩrio nĩ andũ othe. Bwana asifiwe sana. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Afilipi 1, Paulo akĩarĩria kanitha wa Afilipi, amwerire maũndũ maritũ mũno. Ndĩciragia ũhoro wa kanitha ũcio na mĩario ĩyo Paulo aririe ĩkamakia. Ũngĩthoma ibuku rĩa Afilipi 1 ũikũrũkie ũguo, Paulo akĩmera we nĩ acokagia ngatho nĩ tondũ wa ngwatanĩro etũre. Bwana asifiwe sana. Akĩmera nĩ njokagia ngatho nĩ tondũ wa ngwatanĩro etũre, na ndamũhoera wega na wendo wa Ngai nĩ tondũ wa andũ acio mationete wendo, matiarĩ na ngwatanĩro, no marĩ ahonoku nĩ gũcindana kĩhonoko kĩa macindano. Ngai arotũiguĩrĩra tha. No we mũndũ wa Ngai cokagia ngatho na ũkaiganĩra. Atĩ ikaragai mũrũmĩte na mũkĩrũmagia irĩra o iria mwarutirwo na kanua. Irĩra o iria mwarutirwo na kanua. Nĩ kũrĩ irĩra ingĩ, na nĩkĩo ona rĩngĩ na ndĩmũheaga nginya na ũhoro wa baba witũ. Nĩ kĩrĩra ngamwĩra kĩrĩra kĩu ũrĩa ndamũkumũrũthire wega na mahiga nĩ kĩrĩra. Bwana asifiwe sana. No twĩkĩrĩra-inĩ kĩũrutanĩri na kwĩra woe mahiga ũhũre mũciari. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mũkĩrũmagia irĩra o iria mwarutirwo na kanua, ona kana marũa maitũ. Mũkaheo kĩrĩra mũgathikĩrĩria. Atĩ agĩka atĩa? Ndũkoragwo arĩ ũndũ mũũru kĩgongona-inĩ. No nĩ maũndũ marĩa Paulo waiguaga akiuga, na nĩ ngwenda ũnjĩre nĩ mũnabii ũrĩkũ ũkuotete maandĩko ma Paulo mũno. I mean Paulo nĩ maandĩko ma mũnabii ũrĩkũ akuotete mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ na kaĩ hau ti Mwathani ũkugaga ĩ, hau nĩ niĩ Paulo, no kaĩ ndĩ thĩinĩ wa Mwathani, githĩ tiguo? Mwathani arogocwo. Nĩ kĩrĩra, akaheana kĩrĩra kũigana kaĩ hau mwaigua ngiuga rĩ,
mumenye tiguo mandiko mare ni kirira kia Paulo no de thiini wore wanjitire ni kirira gia kanua umuthi ni ngwiciragia uhoro wa hindi Paulo araihirie kihunjio ikiraihia kihunjio hakigea kimwana giikarite ndirica-ini gietagwo Eutychus gigiatio ni toro kineneha gikigwa kindirica-ini nona no araihirie uhoro Bwana asifiwe sana uguo ona mathaa ma kuhunjia mari mathiru tondu mandiko githe matiugaga ni kuraihia araihirie uhoro Bwana asifiwe sana Ruwa gituma nginya mwana wene kuraihia uhoro kwa muhunjia gituma nginya mwana wene agwe aikarite ndirica-ini ni thiini wa tumwo 21 ndugatinde ugitha uhoro ucio kuri uri na mahinda maria araihirie uhoro kimwana kiu kiagwa andu aria othe mahunjagirio mari nyumba iguru ngorofa ya gatatu makiuga woi ni akua Paulo tondu mahitia mari make agitengera makuraihia andu uhoro na kwari mathaa ma toro agitengera mahitia matiari mandozo ni Paulo wa macerithirie na gwira tutaure kiugo kia Ngai na njira cia mithemba yothe agitengera akiuga ihinda kuite makiona ona kaba gukira iharaihagĩrio ũhoro ĩ tondu na tweciria andu nimakuite me muoyo mwathani arogocwo katigo mandiko moigaga ni Paulo wa raiharahirie ũhoro nigetha kugwa kwa Eutychus kuonekane Eutuko Biblia yagikuyu mwitaga ituko no gwiciria githungu mwitaga Eutychus kana Eutychus o uria ikimwitaga mwathani arogocwo akiraihia ũhoro kesa-ini yo mari eni kwe ndukigeria kuhe andu uhoro ona mari kesa andu na nimakomire Bwana asifiwe sana ithiro kuno na ruta Yesu Kristo marambata kuria kuhoya Jesu agatigwo kihoya wiki akirinda aria toro Jesu akimuria mutingiota guikara na ithaa rimwe Ngai toro tuteithia ona ke Paulo guo noguo araihirie rugano na no hindi yake sandu mendaga nyimbo gacai ga turungi na maundu macio ni mathirire mwathani arogocwo akiraihia ũhoro mathaa ngwiciria magikira kimwana kiu na nyina wa Eutychus atigirire mwana thie kesa aiguaga mwana ni agũire ndirica-ini atwaragirwo riboti ona mundu tutheketie no kihi kiria giaku gitagwo Eutychus itigatuonio riro no itithiaga uthoni kigũire ndirica-ini gikire munduru kiarugamia kanitha andu marahuka mwathani arogocwo ici mundu gutuika ati matithiaga uthoni ndimenya niki mekaga uthoni ni ndiriuria John Kahege na Muhuti Steven na George Kiari majire niki mundu ici na James Gasesa mujire ati niki mundu ici cirio itithiaga uthoni nigetha amenye ona mundu mo wa gukwithia mwana ni nyina wa Eutychus ici kanitha igatuonio ũhoro Bwana asifiwe sana Ngai witũ arotuteithia na arotuhotanĩra ariũ na arĩa ithe witũ ũguo kĩrĩra gĩa kanua haleluya nĩ twamũheire kĩnyitagei na ũgakĩrũmia Bwana asifiwe sana ona kana kĩrĩra kĩa marũa ona kana marũa maitũ marĩa twamwandĩkĩire mwamathoma kenagai namo marũa maya nĩmo maya nĩ marũa marĩa Paulo andĩkĩire Athesalonike
no yo nĩ Athesalonike wa kerĩ amandĩkĩire marũa page ya mbere na ya kerĩ, marũa ma mbere na ma kerĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Kĩrĩra kĩrĩa ũhetwo gĩa kanua kanyita kĩna ũteithio meciria-inĩ maku kĩrũmie. Kĩrĩra kĩrĩa gĩthondekete ngoro ĩyo yaku Milka Gĩtaũ gĩkahonia ngoro ĩyo yaku kĩrũmie, kĩngĩkorwo kiumanĩte na kũrĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ĩtĩkĩrai kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Ĩtĩkĩrai gũtwarana na ũhoro ũrĩa wa ma, tondũ ũguo nĩguo kiugo kĩroiga. Ũhoro ũrĩa wa ma, ũhoro ũrĩa mwega, nĩgetha kiugo kĩa Ngai gĩthereme thĩinĩ witũ na nĩgetha riri wa Ngai wonekane. Kũrũmia nĩ tũkũrũmia uge wa Ngai ariũ na arĩ ithe witũ. Na nĩ wamenya mũndũ wendete ũmũciragĩrĩra mũthenya na ũtukũ, ũcuragia taito D. Mwana waku ũrĩa wendete mũno ũmũcuragĩria taito D. Oneka atĩa ugaga nĩ waku, ũkamwarĩrĩria tu na nĩ ehirie. Atwarwo igoti-inĩ ũgacuria taito D, ũgacuria logbook, ũgacuria nginya ya sister yaku, ũthĩnagia nginya andũ anyu. Nĩ tondũ wa ngoro ĩyo mwana ũcio wendete. Mwathani arogocwo. O ũguo twendete ciana citũ tũcuragia mataito D, rekei tũcurie mĩĩrĩ ĩno itũ, tũmĩneane moko-inĩ ma Ngai na tũthikĩrĩrie kĩrĩra kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na tũthikĩrĩrie na tũrũmie na tũikare tũrũmĩtie irĩra iria ciothe tũrutĩtwo. Kĩrĩra kĩrĩa ũrutĩtwo reke gĩtuĩke ũteithio kũrĩ we no kĩende. Na kĩrĩra kĩu gĩgũtongorie maũndũ-inĩ mothe na gĩkũhĩgie. Gĩkũhĩgie kĩrĩra kĩu no kĩrũmie. Gĩkũhĩgie no kĩrũmie. Na nĩkĩo ngũrire andũ matirataũkwo na matiramenya. Andũ marona tarĩ o kawaida, no gũka kwa Jesũ Kristo kũrĩ hakuhĩ. Nĩ egũka Mwathani kũgĩra kanitha. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũcio ariũ a ithe witũ ikaragai mũrũmĩte na mũkĩrũmagia irĩra o iria mwarutirwo na kanua ona kana marũa maitũ. Mwathani arogocwo. Ona kwĩ hĩndĩ ũngĩheana karũgano andũ mage kũririkana ũthomire basi ĩrĩkũ, maririkane o kĩrĩra kĩu. Atĩ mũthuri wa nduthi eka atĩa, andũ mendaga ũguo. Ona kanitha wa Thesalonike wahanaga o tawe na wahanaga o tani, nĩ wendaga kũigua kĩrĩra kĩa Paũlũ atĩ ũgĩka atĩa. Niĩ ngĩthiĩ rĩ ndĩharĩirie rĩ yũyũ Stefano, tondũ ũkoragwo arĩ ũira. O harĩa ndamunyararithirie rĩ o hau ndamũhũrithĩirie rĩ, ningĩ mũthenya ũngĩ ngĩbanga thabarĩ ya kwambata Jerusalemu. Na hĩndĩ ĩyo ndĩrambata Jerusalemu rĩ, ta makahingũĩte bairo ya andũ arĩa megũthiĩ kũnyitwo na arĩa megũthiĩ kũherithio athĩnjĩri Ngai. Ngĩthiĩ kũhĩtũka hau ngĩigua thari mũnene na mũgambo pu Saũlũ, ngĩigua mũgambo ngĩrora igũrũ. Nĩ ũira ũkoragwo wĩ mwega mũno. Akĩrutĩra mũthamaki Agiripa thĩinĩ wa Tũmwo 25. Na reke ngwĩre mũthamaki Agiripa, athamaki mokagĩrĩria maikaragĩra itĩ ũguo magathikĩrĩria Paũlũ akĩaria akĩrutana. Na wĩkĩrĩra kĩrĩa heanaga nĩ kĩama, nĩ maũndũ marĩa agereire thĩinĩ wamo, nĩ ũira wa ũtũũro wake. Rĩu ningĩ mũthamaki Agiripa gũgĩthiĩ atĩrĩrĩ, niĩ ngĩigua mũgambo ngĩrũthĩrĩria, ngĩrwo Saũlũ, Saũlũ,
muthamaki aigua Saũlũ akĩigua mũgambo na akĩona ũtheri nake akarũthĩrĩria rore kana nĩekuona. Nĩ ndeto cia kanua nĩ njega mũno. Bwana asifiwe sana. Ũnyariraga nĩkĩ? Mũthamaki akahorera. Aririkana ũrĩa nyarirĩte bũrũri, aririkana ũrĩa thĩnĩtie andũ, aririkana oimĩte kwao nĩgetha ũkĩone Paũlũ. Mũgathe Tariko gwĩciragia atĩrĩ, you see, nĩ ng'ano icio. Bwana asifiwe sana. Ng'ano cia kiugo kĩa Ngai, ng'ano cia kanua na ciĩ cama mũno. Ona ta rĩu tũkĩaria ũhoro ũyũ wa Ngai, tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai hamwe, kiugo kĩmwe kĩmwe, andũ aingĩ nĩ tũteithĩkĩte mũno nginya onaniĩ. Wathoma haha ng'ano cia kanua ũkaririkana. Bwana asifiwe sana. Kaũndũ ũkaririkana ũndũ mũna, Ngai agagũteithia na ũndũ ũyũ no ũrĩ ũngĩ. Ona tiga nĩ rĩu andũ matakoragwo na riko rĩa gũikara. Andũ ta John Kahĩgi ũrĩa mareretwo na nyũmba ciaikaragwo riko-inĩ, family ĩmwe, na hĩndĩ ĩyo menya na mũthuri angĩakorirwo na atumia 3 kana 5 maikaraga riko rĩmwe, mũthuri akambia kĩrĩra, na kĩrĩra gĩa thuri acio tene gĩakoragwo gĩa gũtara anake, na atumia rĩ marĩ kũrĩa na airĩtu ao makĩmatara. Rĩu ũgakĩigua rũgano nĩ rwambĩrĩria, ũkaheo rũgano rwa hiti, ũkaheo rũgano rwa hiti ũrĩa yakorokire. Na hĩndĩ ĩyo ũrarutwo ũhoro wa ndũgakoroke, atĩ mĩcingo ĩrĩ rĩ yoinire hiti kũgũrũ, ũkamaka. Atĩ tondũ aiguĩte ũguo, mĩcingo ya nyama ciathĩnjĩtwo kũ? To ciũria icio nĩ mũragia guka wanyu. Hitirĩ ĩkĩigua mwena ũyũ wĩna mũcingo, ũyũ wĩna mũcingo, atĩ nĩkĩo gĩtũmaga wone hitira. Ng'ano icio githĩ to mũkoretwo nacio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na kũherethu nĩ aciĩtĩte ng'ano cia iheti, ũguo nĩ ikwenda kũmenyererwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. Tondũ ũcio ariũ a ithe witũ, ikaragai mũrũmĩte na mũkĩrũmagia irĩra o iria mwarutirwo na kanua, ona kana marũa maitũ. Bwana asifiwe sana. Marũa ti maya marakĩandĩkĩrwo Athesalonike. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. Ke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 16 na ũthikĩrĩrie wega kamũra-inĩ ga 16. Na rĩu rĩ, Mwathani witũ Jesu Kristo we mwene, nake Ngai ithe witũ, na nĩkĩo gĩtũmaga wone tũkiuga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru, ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Na he handũ itararirikana nĩ hawega Paũlũ arĩtie na atarĩirie ũhoro wa ũhũthĩri wa ciugo ici na njĩra ndikandikĩru. Ndĩraririkana wega no nĩngũtuĩria, na ndikwenda na ndirikana nĩngũtuĩria, nĩngũkwĩra ndamenya. Mwathani arogocwo. Na rĩu rĩ, Mwathani witũ Jesu Kristo we mwene, hau ũnyite mũno, Mwathani witũ Jesu Kristo we mwene, ile kwa kai ithukire. Mwathani witũ Jesu Kristo we mwene, nake Ngai ithe witũ, we ũtwendete na agatũmĩrĩria na ũmĩrĩru ũrĩa ũtathiraga,
ona agatuhe kĩrĩgĩrĩro kĩega na ũndũ wa wega wake rĩ. Tathikĩrĩria harĩa ngwendaga tũkinye nĩ tondũ wa mbara iria ikwarahũka thĩ, wa ũru ũrĩa ũkwarahũka thĩ, wa mathĩna marĩa mekwarahũka thĩ. Aromũmĩrĩria ngoro na arotũma mũikarage mũrũmĩte wega ũhoro-inĩ wa ciĩko ona ciugo iria ciothe njega. Bwana asifiwe sana. Reke tũcokere rĩngĩ kamũra-inĩ ga 16 na 17 tũnyitithanie. Na rĩu rĩ, Mwathani witũ Jesu Kristo we mwene nake Ngai ithe witũ we ũtwendete na agatũũmĩrĩria na ũmĩrĩru ũrĩa ũtathiraga, ona agatũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩega na ũndũ wa wega wake rĩ, aromũmĩrĩria ngoro. Ũmĩrĩrioi ngoro cianyu nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo nake Ngai ithe ekĩre ngoro ici hinya, omĩrĩrie ngoro ici. Mwathani arogocwo. Aromũmĩrĩria ngoro na arotũma mũikarage mũrũmĩte wega ũhoro-inĩ wa ciĩko ona ciugo iria ciothe njega. Jesu Kristo Jehova Ngai aromũmĩrĩria ngoro. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe ũrona mategũthiĩ wega, Ngai witũ arokũmĩrĩria ngoro. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe ũrona me maritũ, Ngai witũ arokũmĩrĩria ngoro. Bwana asifiwe sana. Na rĩu rĩ, Mwathani witũ Jesu Kristo we mwene nake Ngai ithe witũ we ũtwendete na agatũũmĩrĩria na ũmĩrĩru ũrĩa ũtathiraga, ona agatũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩega na ũndũ wa wega wake rĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. We nũ kũmagĩrĩria tiga Jesu Kristo? Nũ kũmagĩrĩria tiga Ngai ithe witũ? Nũ ngĩkũhe ũmĩrĩru ũrĩa ũtathiraga? Na nĩ njĩragwo ngandiroraga kamera nĩno ĩhĩngĩcaga. Nũ kũheaga ũmĩrĩru ũrĩa ũtathiraga tiga ithe wa muoyo? Nũ kũheaga kiugo kĩa ũhotani gĩa kũũmĩrĩria ngoro yaku? Ũheagwo nũ? Rĩrĩa mathĩna moka rĩ, nĩ ũririkanaga irĩra twarĩtie cia kanua? Nĩ ũririkanaga ũmĩrĩru ũrĩa Ngai witũ arakũũmĩrĩria naguo? Nĩ ũririkanaga ũrutani wa marũa marĩa mandĩkĩtwo nĩ Paulo akĩandĩkĩra Thesalonike na Korinitho na andũ arĩa angĩ? Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ndungata na ngombo cia Ngai. Ũmĩrĩru ũyũ ndũthiraga na ndũgathira. Bwana asifiwe sana. Ũmĩrĩru ũyũ waikara ũmenyete ũhoro ũrĩa mwega, ũmĩrĩru ũyũ ndũgathira. No gũikara wendete na nĩ ũkũhota kũũrũĩrĩra. Nĩ ũkũhota kũng'aeng'anĩra ũhoro ũyũ mwega. Na ona wakorwo gatagatĩ-inĩ ka ũru, nĩ tondũ wa ũmĩrĩru ũrĩa wĩnaguo, igũrũ nĩ rĩgũkũhe ũmĩrĩru waguo na rĩkũrũĩrĩre. Mwathani arogocwo mũno. Ũmĩrĩru ũrĩa ũtathiraga. Ũguo ũmĩrĩru wa Jesu witũ ndũthiraga. Ũmĩrĩru wa ũhonokio ndũbatiĩ gũthira. Bwana asifiwe sana. Ũmĩrĩru wa kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani na kũheana ũhoro ũrĩa mwega ndũbatiĩ gũthira thĩinĩ waku. Ũguo eheria guoya ũgĩe na ũmĩrĩru. Eheria guoya. Nĩ njũĩ nĩ ũraigua, nĩ njũĩ nĩ wonete, nĩ njũĩ nĩ ũhĩtũkĩire, no gĩa na ũmĩrĩru wa kiugo kĩa Ngai. Ũmĩrĩru wa Jesu Kristo.
Jesu onanirie umireru agicira na thamaki athi tondu ari njamba eri urume. Ona hamwe ni wale bwateithirio ni Ngai akiuga atiriri, Jesu njamba eri urume nionanirie umireru na wendani wa kihoto makanga magwete imuri. Jesu nionire mathina onokia andu othe ena wendani munene wendo ni wanenehire ugituma itwo thakame makanga makimunyita na makimuhura iboko. Oimio janao thigari makimuminjiria mata. Jesu nionire mathina onokia andu othe ena wendani munene wendo ni wanenehire ugituma itwo thakame. Haria ngwendaga unyite ni hau, Jesu njamba iri urume nionanirie umireru na wendani wa kihoto makanga magwete imuri. Umireru we wonanirio makanga magwete imuri mamunyite na mabanga na hiu na ndotono tari muici. No akionania umireru ni tondu ni wakwao mucii na ni wake. Uguo na ithuĩ gatagati-inĩ ka mathĩna ka ndotono iria inyitĩtwo maruo marĩa tũgereire thĩinĩ wamo no nginya tũmĩrĩrie ariũ na arĩ a ithe witũ. No nginya ũmĩrĩrie maruo na mathĩna marĩa ũragerera gwaku mũciĩ, marĩa ũragerera wĩra-inĩ, marĩa ũragerera biacara-inĩ, no nginya ũmĩrĩrie tondu njamba ĩrĩa ũrũmĩrĩire Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno omĩrĩirie mbere ya makanga magwete imũrĩ. Mwathani arogocwo. Omĩrĩirie mbere ya thigari, oimio nja thigari ikamũtuĩra mata na ikamwĩra ragũra twĩre no wa kũgũtha. Jesu njamba ĩrĩ ũrũme nionanirie ũmĩrĩru. Hau ũnyite tũkũina hamwe rĩu kanitha. Jesu njamba ĩrĩ ũrũme nionanirie umireru na wendani wa kihoto makanga magwete imuri. Uguo makanga ti hindi mambĩrĩria ũrĩa itoĩ-inĩ kana nĩ kwarĩ ma Gĩthũrai 45, Gĩthũrai 44, Gĩthũngũri, Kĩambu, no makanga nĩ maka. Jesu njamba ĩrĩ ũrũme nionanirie umireru na wendani wa kihoto makanga magwete imuri. Jesu nionire mathina onokia andu othe ena wendani munene wendo ni wanenehire ugituma itwo thakame makanga makimunyita. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Riu nĩ tũkwenda twĩke korabo na Ngai nĩ agũtũteithia na Ngai nĩ agũtũhotithia akĩonania ũmĩrĩru gatagatĩ-inĩ ka makanga. Kiugo makanga nĩ gĩkũrũ. Ngai nĩ atũteithie na Ngai nĩ atũhotanĩre na Ngai atũiguĩrĩre tha. Ũmĩrĩru ũcio nĩguo ũrendekana na nĩ ũmĩrĩru ũtathiraga atĩ tondũ wĩ thĩna-inĩ ũmĩrĩru ũthire, atĩ tondũ wĩ ruo-inĩ ũmĩrĩru ũthire. Jesu onanirie wendo wa kihoto ena ũmĩrĩru. Makanga magwete makuĩte itimũ na magakua ndotono na hiũ cia njora irĩ moko.
nimakuite ndotono na magakua matimu na hiũ cia njora irĩ moko tarĩ mũici mamũrage Jesũ nĩonire mathĩna onokia andũ othe ena wendani mũnene wendo nĩ wanenehire ũgĩtũma itwo thakame no igua nimanyitĩte ndotono na makanyita matimu na hiũ cia njora irĩ moko tarĩ mũici mamũrage Jesũ nĩonire mathĩna onokia andũ othe ena wendani mũnene wendo nĩ wanenehire ũgĩtũma itwo thakame oimio njanao thigari makĩmũminjĩria mata tũgũkĩrũina we wĩharĩrĩrie na mugaga korambo na mũtikagia kanyamu ga korambo inyuĩ ndĩmuonagĩra kũraihu mwathani arogocwo mũno ũguo ũmĩrĩru ũrĩa ũrendekana nĩ ũcio ariũ na arĩ ithe witũ ũmĩrĩru ũrĩa ũrendekana nĩ ta ũcio Jesũ arĩ gatagatĩ-inĩ kaguo makanga me mwena ũyũ makuĩte hiũ na ndotono tarĩ mũici mamũnyite no akĩonania ũmĩrĩru Jesũ njamba ĩrĩ ũrũme ũyũ nĩguo ũmĩrĩru ũrĩa tũrendwo tũkorwo naguo thĩ ĩno tũrĩ tiga kũmaka gĩa na ũmĩrĩru gatagatĩ-inĩ ka ũru wothe ũthugundĩtwo nĩ Saitani gĩa na ũmĩrĩru gatagatĩ-inĩ gothe ka mbara ciothe gĩa na ũmĩrĩru mwathani arogocwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku aromũmĩrĩria ngoro ũyũ Jesũ aromũmĩrĩria ngoro na aromĩrĩria ngoro ĩno yakwa mwathani arogocwo na ndona John Kahige nĩ ũĩ rwĩmbo rũu tũkũrũina nawe mwathani arogocwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tũkũrũina ũguo na Zoom maũndũ mahũthire ũguo mũguti Stephen aroiga nĩguo tũkũnyitithania gũkũ macini-ĩ kwaya ĩrĩa ĩgũkũ na ndũrĩ wamĩona Ngai witũ nĩ mwĩhokeku aromũmĩrĩria ngoro tondũ nake nĩ mũmĩrĩru no nginya tũmĩrĩrie ngoro ũrĩa tũrũmĩrĩire njamba ĩrĩ ũrũme na ng'aragu nĩ gũikia andũ aingĩ mũno gĩterenge-inĩ rekei tũtige gũtongorio nĩ ngai ya nda mwathani arogocwo aromũmĩrĩria ngoro na arotũma mũikarage mũrũmĩte wega kũrũma wega ũhoro-inĩ wa Ngai atĩ ndũngĩenyenyeka ndũngĩinaina na ndũngĩmaka nĩ ũbatiĩ nĩ gũkorwo ũtuĩte matua mega na marũmu ma kũrũma wega kiugo-inĩ kĩa Ngai ma kũrũma wega kiugo-inĩ kĩa Ngai na ũthamaki-inĩ wa Ngai mwathani arogocwo nĩ ũbatiĩ nĩ kũrũma wega kĩrĩra-inĩ kĩrĩa ũhetwo gĩa kanua na kĩa marũa marĩa twandĩkĩirwo nĩ ũbatiĩ nĩ kũrũma wega kiugo-inĩ gĩkĩ tondũ ũrĩa tũrũmĩrĩire nĩ njamba ĩrĩ ũrũme gĩa na hinya na ũmĩrĩru ona wĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ makuĩte hiũ cia njora ona wĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ manyitĩte ndotono gĩa na hinya na ũmĩrĩru no gĩa na ũũgĩ wa Ngai Jesũ mũrũ wa Ngai nĩ mũmĩrĩru ndamakirio nĩ hiũ ndamakirio nĩ ndotono ndamakirio nĩ mbugĩrĩrio ya makanga wa Nyeri ũmwe wa Gĩthũrai ũmwe ngwĩciria no example ya makanga macio ndamakirio nĩo na methetwo andũ arĩa matarĩ thoni
Na nikio kuona nginya senior makanga makiuga mohorerwo we Baranaba. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuteithia, Ngai witu arotuhotanira, Ngai witu arotuiguirira tha, na tuikare turumite wega uhoro-ini wa ciiko ona ciugo iria ciothe njega. Ciiko citu ni ikorwo cie njega ariu na ithe witu, ciugo citu ni ikorwo cie njega ariu na ithe witu. Ni tutigai gwetherera ng'ano, ni tutigai gwetherera ciugo cia kwaria, to kiugo giki kina ciugo ciaritio na ibati gukorwo irio teithio witu uturo-ini witu. Mwathani arogocwo. Uhoro-ini wa ciiko ona ciugo iria ciothe njega ni uhoro murito muno. Ni ciugo ici iriku njega ici waragia? Ni ciugo iriku ici njuru waragia ngikuruta wega-ini wa Ngai? Wihoke Ngai. Mwathani arogocwo muno. Kirigiriro kiria Ngai witu atwiriire, twirigagirira muoyo wa tene na tene, na ni kirigiriro gia gutura, ni kirigiriro gia gutura ariu na ithe witu. Kirigiriro kiria wirigiriire no nginya ukorwo wina umiriru, no nginya ukorwo wi mumiriru. Bwana asifiwe sana. Ngai arotuhe hinya, Ngai arotuhe hinya tugie umiriru. Ngai arotuhe hinya tugie na kirigiriro. Ngai arotuhe hinya tuikare turumite wega. Ngai arotuhe hinya ciiko citu igocithie Ngai. Ngai arotuhe hinya twaragie ciugo njega. Mwathani arogocwo. Ngai arotuhe hinya miri nwe gocithie Ngai. Ngai arotuhe hinya tumiririe. Uguo ni rugendo rurabatara andu kumaniriria na gwikira na hinya, na tugie no ndu wa gucokagiria Ngai ngatho mahinda mari mothe, tondu Ngai witu ni atwendete na wendo wa magegania. Ngai witu ni atuhotanagira na wendo wa magegania. Mwathani arogocwo. Ngai witu aromutoraniria na aromuririkana, na rekei tugathiaga na uria Roho Mutheru wa Ngai arenda. Rekei tugatongoragio ni kiugo kia Ngai kiria Roho Mutheru wa Ngai arekereria, na rekei tugie na kirigiriro kiega. Ni kuri andu merigiriire indo cia kuiyu, ni kuri andu merigiriire indo cia gutahwo, no ithuĩ rekei twirigirire muoyo wa tene na tene. Twirigirire tugie na kirigiriro kiega maundu-ini maitu mothe. Toko ni wirigiriire indo ciiyo murango wa thutha ugererie uke wenderio nduka-ini yaku, tiga kwirigirira maundu ta macio maguthira. Wirigirire Ngai. Toko ni wirigiriire thitima yaku yoke cokio na thutha ni andu a Kenya Power, nigetha urehete mbeca tunini uhakane na no thina. Tiga kwirigirira maundu tutangiguteithia. Wirigirira maundu ma guguturia muoyo tene na tene thiini wa ritwa ria Jesu. Undu uria wirigiriire ni uriku we hwa-ini wa umuthi? Ni wirigiriire kugia na umiriru uthamaki-ini wa Ngai? Ni wirigiriire kugia na gwika ciiko njega uthamaki-ini uyu wa Mwathani? Gatagati-ini ka uru uria uthiururukiirie thiri na mbara iria ithiururukiirie thiri, ni ubangite kugia na umiriru na warie ciugo cie muoyo uhonokio-ini uyu?
na nĩ ũkũhota kumbũra na kuga Jesu nĩ mwathani na uge ũhonokio-inĩ werĩ ti kũnyitwo wanyitirwo. Nĩwe wethurĩire kũhonoka, nĩwe weyamũrĩire Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na Ngai witũ arotũhotanĩra, Ngai witũ arotũrũĩrĩra. Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha na kũiguĩrĩra tha, we mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, na wega na ũtugi wa Ngai ũikare igũrũ rĩaku. Thayũ na gĩkeno kĩa Ngai gĩkorwo kĩrĩ igũrũ rĩaku. Iganwo nĩ wega wa Ngai na ũgĩe na ũmĩrĩru ũthamaki-inĩ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waguo. Ũgĩe na ũmĩrĩru kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũgĩe na ciĩko njega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Iganwo nĩ ũtugi wa Ngai, iganwo nĩ riri wa Ngai, iganwo nĩ ũhotani wa Ngai, tondũ na ũrĩa tũrũmĩrĩire njamba ũrũme nĩagĩire na ũmĩrĩru gatagatĩ-inĩ ko makanga, gatagatĩ-inĩ ga thigari arĩa mokĩte na ndotono na hiũ cia njora tarĩ mũici nĩgetha mamũrage. Akĩgĩa na ũmĩrĩru. Rekei tũgĩe na ũmĩrĩru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Andũ a Ngai a tene arĩa manakorwo magĩtecwo nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai, a Danieli na Shadraka na Meshaki na Abednego, manaikio mwaki-inĩ makagĩa na ũmĩrĩru wa Ngai. Danieli agaikio irima rĩa mĩrũthi akagĩa na ũmĩrĩru wa Ngai. Jeremia agaikio irima-inĩ rĩa maĩ rĩthiru maĩ mũtondo ũkamũkinyaga ngingo-inĩ akagĩa na ũmĩrĩru wa Ngai. Andũ a Ngai a tene makanyarirwo no makagĩa na ũmĩrĩru wa Ngai. Ona ithuĩ rekei tũgĩe na ũmĩrĩru wa Ngai ta andũ aya, gũtekũmakania maũru marĩa mathĩrĩirio igũrũ ritũ, tũkĩmenyaga ũmĩrĩru ũyũ wa Ngai witũ nĩ ũtũkinyĩrĩire hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Riri ũyũ wa Ngai witũ nĩ ũtũkinyĩrĩire hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũkorwo nĩ hinya nĩ maũndũ marĩa ũraigua, nĩ maũndũ marĩa ũrona. Kũrĩ andũ mekwendio kanitha ta Judasi, kũrĩ andũ mekũrũĩrĩra kanitha ta Petro na Johana na andũ arĩa angĩ. Kũrĩ andũ me haha nĩ tondũ wa mũthenya wa ũru, na nĩ kũrĩ andũ me haha nĩ tondũ wa mũthenya ũrĩa wa gĩkeno na gũcanjamũka na kũgoca watheru. Mwathani arogocwo, na tũtiĩhota kũmenya kana gũtaũkwo. No ngano na thawani nĩ irekwo ikoranĩre, ariũ na arĩ a Ithe witũ. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Thayũ na gĩkeno ciroge igũrũ rĩanyu, na ũtugi wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu. Ririkana twĩna mahoya ma Friday kũrĩa itũra rĩa Kawangware, na nĩ tũgakorwo na igongona rĩrĩa Ngai witũ agatũbatithia. Mumenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia, na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'ethe.
Kanani magakire Ngai wao githĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Thesalonike wa mbere 5:16 nginya 18. Kenagai hĩndĩ ciothe, hoyagai mũtegũtigithĩria. Cokagĩriai Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe, nĩgũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ. wĩtigarĩire wĩ kũu matu-inĩ. Na nĩkĩo tarĩki 1 mweri wa 7 tũrakũnyita ũgeni kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, kũrĩa tũgakorwo na mahoya maitũ ma o mweri-inĩ mo monthly prayers kuma thaa 2 cia rũcinĩ. Nĩ tũgakorwo tũgĩcokia ngatho Ngai tondũ wĩ mũtugi, ndagũcokeria ngatho kĩgongona kĩa matu-inĩ. gũthaithanĩra bũrũri marĩ bũrũri-inĩ wa
TV. Andũ kuohorithio na kũruta magetha maitũ kũrĩ Jehova. Tũtongoretio nĩ Bishop John Gĩthĩrĩ na Reverend Rachel Wakuria. Ririkana nĩ wa gatano ka mbere ka mweri wa mũgwanja mwena wa Ngomongo, kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Wĩ mũnyite ũgeni. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.